Tũrĩa twaragia nĩ maretia mbeca, mbeca ciao nĩ cia luxury, magathiaga gũthondeka na thibitarĩ ciao. Thibitarĩ ciao ũcio nĩ wa kũraraka mũno. Nĩ ũhoro mũru mũno. Aya, good. Mũthenya wa ira, reke rĩu tũingĩre ũhoro-inĩ wĩ haha na nĩ ũroneka nĩ ũgũkorwo ũhutĩtie na njĩra nene. Mũthenya wa ira ndĩronire mũndũ ũgũ ena atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Gĩtarũ, kaũntĩ ya Kiambu, no tũtinona gavana mũcemanio wa kũrĩa ũrakĩrĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Gavana nĩ kũ invite ũtarahetwo invitation kana kũrathiĩte atĩa? Kĩũria kĩragia ciũria na ngahota gũcokia, no kĩu kĩaritũ hanini tondũ njiarĩte aranyete kana arecĩtwo mũcemanio ũyũ. Mũcemanio wa gwĩta andũ a Kiambu nĩ mũcemanio mwega na nĩ mũcemanio wa gũkĩona atĩ na maragĩcira ũrĩa kwagĩrĩire. No na niĩ ndĩna problem kuona atĩ gavana wa Matangi ndararĩ kuo. Nĩ gũkoretwo kwĩna mũcemanio ũngĩ still wa DP, deputy president, na ngĩona still gavana wa Matangi ndanathi. Marĩ na ma MP na ũtongoria wa Kiambu, deputy president, hĩndĩ ĩngĩ ta mweri mũthiru kana ĩrĩ. Na ngarigwo hihi nĩ gavana ũtetagwo kana nĩwe ũtathiaga. Kĩũria rĩu kĩ hau. Kĩũria kĩ hau, no tondũ ndimwarĩirie nĩ ngũmwarĩria nĩgetha ndĩkĩmũrie ũrakĩregire gũthiĩ mũcemanio wa president nĩkĩ, tondũ thĩinĩ wa leadership na mũthenya wa Sunday, last Sunday, deputy president nĩ aririe e Kiambu. Gavana wa Matangi nĩ ageririe kũmũtarĩria na kũmwĩra, ndiũĩ kana nĩwonire video ĩyo, ũrĩa gũkũ Kiambu gũkoretwo na ũrĩa akoretwo akĩhũrwo mbara nĩ ma MP, tondũ gavana wa Matangi nĩ akoretwo akĩhũrwo mbara nĩ ma MP mũno, matongoretio nĩ majority leader witũ wa Kiambu, nao ma MP maya mangĩ makarũmĩrĩra majority leader. No nĩ arĩirie deputy president na deputy president nĩ amerire matige petty politics na matige nonsense. Ciugo icio nĩcio ahũthĩrire, nonsense, petty politics na drama na wana ũcio, ciaca ici cia gũtũra atĩ Alice Ng'ang'a nĩ ararũgama na nĩ kanitha-inĩ kuga atĩ enda gĩtĩ kĩa gavana na wĩra wake mũmbunge ndarĩkĩtie. Ndeto icio nĩ ikoretwo ikĩrehe thĩna mũno Kiambu, na still andũ aya ama MP magatũrũmĩrĩra majority leader, na majority leader twamũceko nake akoretwo akĩhũrĩria na hake. Ta rĩu nĩwonire biũ biũ bara ciothe na nĩwonire Gathoni wa Mũcomba akĩaria ndeto icio, tondũ nowe ũkĩaragia Kiambu, akiuga bara ciothe nĩ cioywo nĩ majority leader atwara gwake Gĩkũyũ, na nĩ barabara cia 1.4 billion, 94% of Kera Road ciothe aratwara constituency.